Itũra-inĩ rĩa Dandora nĩkuo tũcemanĩtie na Harriet Mũkenyi. Acemanĩtie na imwe cia ciana iria cikaraga mĩciĩ ya ciana, ikĩmũririkania ũtũũro wake icagi-inĩ cia Dandora mĩaka 5 mĩhĩtũku, akiuga kĩrĩa kĩamũrutire gũkũ nĩ kũrũmĩrĩra kĩroto gĩake kũhĩtũkĩra taranda yake ya mashindano ma ũthaka. Mimi ndio uso wa Kenya kule UK. Ni title yenye ninachukua very proudly and I'm very passionate about it. The way nilikuja kuwin hiyo title was because of the charity work that I had been doing yenye nilikuwa nafanya, and more so hata huku nyumbani in as much as nilikuwa UK. Na nianjirire no ende gukorwa agika catwalk na ngimurihira agitura thiaga catwalk ageka catwalk akahurwo mbica kenda mbica nyingi, na thutha woguo she grew her talent like that until she went for competition and started winning. From there akoragwo ecigo juu nĩ tondũ nĩ acindire rĩa mbere, ona nĩ harĩ hĩndĩ ararũgamaga Miss Africa Great Britain na agĩcindwo no Kenya no wetagwo Deborah nĩwe the reigning queen right now. Arauga korwo aciari ake nĩ mamũthingĩrĩirie eke kothi cia mawĩra ma wabici atigane na maũndũ ma ũthaka, ũmũthĩ ũyũ ndangĩrĩ mũhotani wa ngerenwa ya Miss Legacy Universe ya mwaka wa 2021, ngerenwa ya Face of Kenya ya mwaka wa 2024, na mwaka ũyũ ndangĩragĩire na kanya ga kũhĩtahĩtanĩra imwe ya ngerenwa cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno thĩinĩ wa Africa ya Miss Africa Great Britain. Kuonyesha watu wengine wenye wako young kama mimi tunaweza make a difference. Si watu wakubwa tu, si watu wako in their 40s or in their 30s. You might be, unaweza kuwa as young as uko na miaka 20 kama tu mimi niko 22. Oho, andũ ethĩ nĩ morĩtio metĩkĩre kũhũthĩra mahinda mao wega, makĩria marĩa maramateithia gwĩkũria kĩmũtũrĩre kana gũkũria arĩa merungu rwao kĩmĩaka. Naambia raundi ndio si sherehe. Wajitolee vitu kama hizi kwa sababu kujitolee vitu kama hizi sagodi pia atacheza kae. Nĩ tondũ CBC irafundithia mwana gukorwo entrepreneur. No ndiramũbundithia ati atũre bara ereraga agicaria white collar job. White collar job nĩ irathi nyinĩtwo nĩ social media. Torĩa mũrona ta rĩu TikTok ndũngĩhota gũtũra o advertisaga indo iria twa advertisaga tene. Mathũkũme magĩteithagia ciana cia ndigwa mahande mĩgũnda ĩrĩa Ngai aheanĩte. Na meka ũguo Ngai nĩ arĩ marathimaga na kamweka maũndũ manene matikae involve na ulevi na maũndũ mangĩ matangĩkenia Ngai. Ona rĩu maũndũ nĩ maingĩ, no mũndũ ena wendo wa charity wa kwĩrutĩra tondũ wa ciana nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩu. Ũkĩra maũndũ maingĩ gũtinda thimũ-inĩ masaruni outing maingĩ thikũ ici ndĩraigua outing masherehe. Oho, ciana iria cikaraga mĩciĩ ya ciana mwena wa Dandora na Kariobangi nĩ magĩte na kanya ga kuonania taranda ciao na gũtarĩria mamwe ma moritũ marĩa maramatũnga. Aciari tondũ aciari aingĩ nĩ arĩ na mũtũrĩre ũrĩa ũremete, nona atumia aingĩ nĩ mathiaga kũhũra nguo gũtirĩ wĩra, rĩu ciana cigakorwo ciĩna thĩna wa ng'aragu. Yuthi kana andũ aya nini tũgerie kwĩjiunga na kaũndũ kangĩtũteithia, nĩ tondũ twatũra bara twereraga tũgĩcomplainaga no mahinda maitũ tũrate. So our life shines through where cherished memories bloom anew. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.